Mwĩrori wa Kameme TV, hatarĩ ũndũ ta nganja, tabarĩra nĩ ya ng'ũndũ na wĩikaro nani Njũgũna wa Ng'ang'a, na haha nĩho tũcemanagia nawe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ mĩgũnda itũ. Wĩikaro witũ ngwĩraga wĩikaro waku nĩguo gĩtara gĩaku, haha harĩa nyoni ĩnũkagĩra nawe haha ũgakorwo nĩho ũthiaga ũkahurũkĩra maũndũ maku mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩcera ona haha Safari Park na haha thutha mũciĩ wa Sprinter, tũkorwo tũkĩmenya makinya mega ma kwĩgwatĩra na wĩikaro waku kana nyũmba yaku. Ngenda ũkorwo ũkĩgeithia mwĩrori wa Kameme TV. Nĩ njũĩ anakuona no mũthererie wega harĩa ũkĩrĩ, mũrũgamo waku na ningĩ rĩtwa rĩaku na nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka. Thengiũ mũno Njũgũna, njĩtagwo Kariũki Faminus, ngoragwo ndĩ manager mũnene thĩinĩ wa kambuni ya Sprinter. Gũkũ tũkoragwo tũkĩendia manyũmba kuma off plan stages, makoragwo me strategic places. Ũguo tũkoragwo tũgĩ target kwendia nyũmba, ti kwendia tu nyũmba, ta gũ provide opportunity ya investment kũrĩ mũndũ wothe ũrenda kũ invest in real estate. Nĩ ũrabĩra cũcũ mũno tondũ wa rĩrĩ, ũkamwĩra strategic places, off plan stages. Cũcũ nĩ akũra. Mũhũthĩrie ũmwĩre nĩ kuga atĩa na njĩra njega. Strategic na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ handũ hagĩrĩru, handũ hena kanya ga gũkũra na ihenya, na handũ hangĩmũhe maciaro mega thĩinĩ wa investment yake kana thĩinĩ wa kũrĩa egũtuĩka wa kũigithia. Ĩĩ. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa twaria thaa ici, bũrũri kwĩna thĩna wa nyũmba. Hihi ũikaro ũhana atĩa tũkĩrora na mbica ya gĩbũrũri? Ũma nĩ atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna deficit kana twĩna ũnyihu wa nyũmba 200,000 o mwaka nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩtaga rural urban migration. Andũ nĩ macokete mũno gũthiĩ thĩinĩ wa the cities ta Nairobi, ũgakora andũ aingĩ maikaraga, rĩngĩ maikaraga na bamĩrĩ ciao, angĩ maikaraga na manyitĩtwo ũgeni nĩ arata ao. Ũguo nĩ kuonania acio othe, ona angĩkorwo mũndũ nĩ araruta wĩra, ti aingĩ mahotaga gũkĩgũrĩra nyũmba. Ũguo ũgakora kwĩna ũnyihu wa nyũmba 200,000 harĩ o mwaka. Ĩĩ. Kwĩna ũnyihu na tũgetĩkĩra. Ona tũtarĩ twarora makinya mega ma mũndũ gũkorwo akĩgwatĩra nyũmba, tokorwo tũkĩũria kĩhonia kĩha? Kĩhonia kĩa kũhota kũnengera andũ aingĩ makĩria thĩinĩ wa Kenya nyũmba nĩ rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhota kũmahotithia kuoya nyũmba, kũgũra nyũmba kana kwĩgwatĩra nyũmba ũtekũhũthĩra interest. Tondũ rĩrĩa watuĩka wa kũrĩha interest, ũrutaga mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũngĩgũrire nyũmba ĩyo. Njoherera harĩ Kana ngombo. Njoherera, ĩĩ, njoherera. Njoherera ya marĩhi marĩa ũkũgũra nyũmba thĩinĩ wa kũhũthĩra rũni na kũgũra kũhĩtũkĩra kĩrĩa twĩtaga equity capital kana equity financing, ũgũkorwo ũcĩvĩte more than double kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa ũkuoya rũni. Koguo kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩtũmaga thogora wa nyũmba ũkorwo wĩ mũnene mũno nĩ njoherera ĩno. Ĩĩ. Na Sprinter mũgoka mũkahũthĩra rĩtwa off plan. Ĩĩ. Ta hũthahũthia hau nĩgetha tuone nĩkĩ tũrorĩra. Itanacokia kĩũria gĩaku kĩa ũhoro wa off plan, ingĩenda kwerezera mũkenya o wothe ũhoro wa njoherera ya marĩhi ma kũgũra nyũmba. Rĩrĩa twatuĩka a gũthiĩ na wĩra na njĩra ya kũhũthĩra marũni nĩguo twake nyũmba-rĩ, hakoragwo na maũndũ makoragwo mehithĩte. Kĩndũ kĩa mbere, ũrĩa ũraka nyũmba na nĩwe twĩtaga developer, akoragwo akĩrĩhĩra rũni njoherera ya marĩhi. Njoherera ĩyo atuaga cost ĩyo amĩkĩraga thĩinĩ wa thogora wa nyũmba. Rĩu ningĩ wahota watuĩka kũgũra nyũmba ndĩku-rĩ, already nĩ ekĩrĩte cost kana thogora wa njoherera ya marĩhi Tondũ marĩa onake arĩ o ararĩha bengi. biacara-inĩ. Ĩĩ. Na ningĩ no aracoka akarora profit yake kana maciaro marĩa ara target tondũ ndarakĩruta wĩra wa tũhũ. Na makĩria ya mothe rĩ, watua kũgũra nyũmba ĩyo okorwo ũrahũthĩra onawe rũni, no nginya ũrĩhe njoherera ya marĩhi mangĩ. Ũgakora ũkona nyũmba ĩraumaga cost yayo nĩ mirioni ta 5, no rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra nyũmba ĩyo ũramĩgũra mirioni 10. Na wamĩgũra mirioni 10 rĩ, ũkariganĩrwo atĩ no ũgũcoka ũrĩhe rũni rũngĩ na njoherera ya marĩhi maingĩ makĩria. Ũguo rĩngĩ mũndũ onaga ũraheo interest ya ona tuge 13.5% nĩ tondũ gũkĩrĩ na interest capping. No ona 13.5 ĩyo rĩ, warora wega mĩaka ĩrĩa ũkũheo mĩaka 15 kinya 20, ũgũkorwo ũrĩhĩte interest nene gũkĩra thogora ũrĩa ũgũrire nyũmba wa ĩyo. Nyũmba ĩrĩa. Ĩĩ. Koguo ũcio nĩguo thĩna ũmwe wa Ũcio gũtũma nĩguo thogora, actually nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya ũgũri-inĩ wa nyũmba. Ũkĩrora mabũrũri mangĩ marĩa ta Ngeretha, interest ĩkoragwo ĩ 3%. Na 3% ĩno rĩ, mũndũ ũragũra nyũmba aheagwo opportunity ya gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa aragũra. Ũguo interest Ũrarĩhĩra ĩyo kĩndũ wĩnakĩo. Ũragũra kĩndũ wĩnakĩo. No rĩu tondũ tũtirĩ na opportunity ta ĩyo thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩkĩo off plan yũkagĩra. Tondũ hau noho ũngĩhota gwaka nyũmba kana kũgũra nyũmba ũkĩyakagĩra. What I mean by this nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa woka ta rĩu Sprinter ũkĩenda kũgũra nyũmba rĩ, ngũkwereria nyũmba ĩyo na cost price. Ngũkorwo nyongereire mark up nini mũno ya kĩndũ twĩtaga provision kana kũgitĩra cost iria cingĩoka cingĩongerereka hĩndĩ ĩrĩa ũraka mwako ũcio. Maũndũ marĩa mangĩkorwo Maũndũ magĩcenjia. Mangĩcenjia. Ta rĩu rĩngĩ cost ya cuma ĩgakorwo nĩ yongererekire. Ndũngĩũka rĩngĩ kũrĩ mũgũri ũmwĩre ongerera mbeca Anga, tondũ anga. ĩkũrehe haranio. Ũguo ngĩkwenderia nyũmba ĩyo rĩngĩ ndĩrakwenderia 4.5. Ndĩrakwenderia nyũmba ĩyo 4.5 ngĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndirenda profit harĩ we, no nĩndĩrenda tũtuĩke a kũnyitanĩra, na nĩkĩo ndĩmetaga development partners. Ũguo tũranyitanĩra Nĩ kuma ũnyitanĩri. kĩanjĩrĩria. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩranjĩrĩria mũthingi ngagwĩta, tũkanjia gwaka nyũmba ĩyo hamwe nawe, tũgakorania hamwe ũrĩa tũrathiĩ tũgĩakaga. Hĩndĩ ĩyo kĩanjĩrĩria ngũgwĩtia deposit nini, ta rĩngĩ 10%, 20% kũringana na ũrĩa project ĩigana, no rĩrĩa mwaka ũrathiĩ na mbere na gwakwo rĩ, okorwo mwaka ũrathiĩ mĩeri 24, ngũgwĩra ũrĩhe balance yaku na mĩeri 24. Nĩguo rĩrĩa ũkũrĩkia kũrĩha nyũmba, na niĩ ngorwo ndĩkĩtie gwaka nyũmba. Ngũnengere. Ũguo no ngũnengera nyũmba yaku, hatirĩ interest ndagũ charge. Na rĩu tondũ nĩ wandeithia, niĩ ndinoya rũni rũrĩa ingĩoire ngũrĩhie njoherera, ũguo nawe ndũnoya rũni rũrĩa ũngĩoya nĩguo wongerere nyũmba ĩno thogora wayo. Ũguo ũgakĩrĩra kuona atĩrĩrĩ, harĩ mũ Kenya ũrĩa ũkũhota kũgũra nyũmba ĩ off plan from a trusted developer ta Sprinter, nĩ ekũhota gũkorwo na opportunity ya kũoni nyũmba ĩyo atarĩ na kũgiĩka kũingĩ, tondũ ũngĩgayania balance ĩrĩa ĩgũtigara kuma harĩ 4.5 waruta gĩcunjĩ kĩa 20 rĩ, ũgũkora mũndũ ũcio ararĩha kĩndũ ta 100,000. Na angĩkorwo joint contribution yao ya mũthuri na mũtumia no mahote kũrĩha mbeca icio rĩ, ũkuona thutha wa mĩaka 2 mũndũ egũkorwo na nyũmba hatirĩ interest yoete, na harĩa angĩkwama hihi rĩ, nyũmba ĩ ndĩku rĩ, arĩa aingĩ nĩ makoragwo na sacco. Harĩ handũ angĩteng'era. He handũ angĩteng'era ake atũnengere mbeca tũrĩkanie nake waikare na nyũmba na taito na nyũmba yarĩka. Andũ aingĩ nĩ moragia hihi nĩkĩ ngũheo ndakũra off plan. Rĩrĩa wagũra off Gĩa plan kuonania nyũmba ĩno nĩ gĩa kuonania yakwa nyũmba na ĩyo nĩ nĩ ngoroba. yakwa. Ĩĩ, na nĩ ngoroba. Rĩmwe ona nĩ ũkũgũra nyũmba ĩ sixth floor, no hĩndĩ ĩyo na nyũmba ndĩrĩ ĩranjĩrĩria. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mbere nĩ trust. No ningĩ over and above trust kana gwĩtĩkia rĩ, mũndũ nĩ aheagwo kĩndũ gĩtagwo sale agreement. Na sale agreement nĩ a binding document. Ũngĩtwara igoti-inĩ na ũrie ũthiĩ ũgathite angĩkorwo ithuĩ ta aki nĩ tũregete Nĩ twarĩkanĩire na mũndũ ũyũ nĩ kandarathi. Ĩĩ, nĩ Mũndũ kandarathi nĩ actually. arĩanjakire na ndakire. Ĩĩ, na tũngĩkorwo hihi na ithuĩ nĩ tũ nĩ ũdefaultĩte, no tũmĩhũthĩre against you gũtunya nyũmba ĩyo twenderie mũndũ ũngĩ. Ũguo rĩ, kamũiria tũkinyĩte hau rĩ, mũndũ nĩ akoragwo na security atĩ sale agreement ĩno kana kandarathi ĩno twaingĩra nawe nĩ ĩkũhota gũ secure nyũmba yakwa. Rĩrĩa nyũmba yatuĩka ya kũrĩka rĩ, mũndũ nĩ aheagwo certificate igĩrĩ. Certificate ya mbere nĩ occupation certificate ya kuonania nyũmba ĩyo ĩheanagwo nĩ thirikari, kuonania nyũmba ĩyo rĩ, nĩ approve-ĩtwo nĩ Nĩ all ĩkinyanĩirie wĩigĩrĩrĩki nĩ ũrĩa ũigĩrĩrĩki wothe ũrĩa wagĩrĩire. Ĩkoragwo ĩ approve-ĩtwo nĩ all the bodies associated. Na ya mũico ĩkoragwo nĩ the National Building Council. Rĩrĩa ya approve nĩ National Building Council, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo ona ũgĩingĩra thĩiniĩ no ta nyũmba ĩrĩa yaku ũngĩakire we mwene. Kĩndũ gĩa kerĩ mũndũ ekaga, tondũ nyũmba ici irakwo cia apartments maingĩ, tondũ wa thogora wa mĩgũnda rĩ, ũkoraga ũraheo kĩndũ gĩtagwo sublease title, tondũ mũgũnda ũcio wĩ on a lease agreement kana wĩ lease agreement-inĩ ĩmwe. Ũguo no gũgaĩrwo gũkaĩrwo kanyamũ gaku. Ĩyo nĩ ĩtagwo sublease title, which is equally equal to a sectional title. Rĩmwe nĩ macitaga sectional title. Ũguo it's a language that is agreeable ona bengi-inĩ. Na kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa mũgũri aheagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo share certificate, tondũ okorwo mwagũra mwaka twaka nyũmba ta 50 rĩ, ndũngiuga nyũmba icio ciothe nĩ cia mũndũ ũmwe. Nĩ ma. Nĩ cia agũri arĩa othe me hau. Ũguo wagũra nyũmba ciaku igĩrĩ, ũkũheo shares igĩrĩ. Ũgakorwo na shareholding harĩ project ĩyo, na wĩna right ya kũheana motaro marĩa ũngĩenda Mawoni maku kana na mawoni marĩa mendekithia ũngĩkorwo maku. ũngĩenda. Ũkarora ningĩ wagĩrĩru wa mũndũ ũrĩa ũraka nyũmba ĩyo ahana atĩa, hihi nĩ mũndũ ũngĩhokeka ĩ kana nĩ mũndũ ũtangĩhokeka, nĩ tondũ nĩ tũrona thĩinĩ wa media, inyuĩ nĩ inyuĩ mũratuonia rĩngĩ mũndũ aroka kũoya mbeca cia andũ, na off plan nĩ ĩkoragwo ĩ very sensitive. Mũndũ oyaga mbeca cia andũ na matarĩ mũranjĩrĩria gwaka. Ũgĩkorwo ndũrĩ trustworthy, ningĩ nĩ kuonania mbeca icio no ũcihũthĩre maũndũ mangĩ, ũremwo nĩ kũrĩkia nyũmba. Ĩtuĩke nĩ maũndũ nĩ ngucanio. Nĩ ngucanio ningĩ gatagatĩ gaku na mũgũri. Ũguo no nginya ũrore ningĩ the track record ya kambuni. Ta rĩu Sprinter he project tũranjĩrĩirie September mweri 2 nĩguo twa ground break. Nyũmba ĩgĩanjia gwakwo October. Ũmũthĩ ngiuma mũgũnda kũrora harĩa ĩkinyĩte, ngorire nyũmba ĩyo ĩ already sixth floor, nĩguo tũkwaragia na arĩa maraka. Ũguo nĩ kuonania atĩa? Nyũmba ĩyo nĩ ĩrathiĩ atĩa? Nĩ ĩrakwo na speed ĩrĩa njagĩrĩru, na thutha wa mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe na nuthu rĩ, ĩgũkorwo ĩneanĩtwo. Ũguo ti ta what we call a project iria cia ghost projects. Iria wĩiguaga cirĩ o Ikaraga handũ fulani. hakuhĩ mĩaka 5, Andũ mĩaka 6. Makarũrũngana ũkona mahiga nĩ maitwo Makanjia gũikia manini. mahiga. Ũguo no nginya ũkarora ningĩ kambuni kana ĩna track record ya kũ-perform. Na ũndũ wa mũico ingĩenda kwĩra ũrĩa ũratwĩrorera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega ningĩ kwĩyũria about your cash flow projection, kana mbeca ciaku rĩ, o mweri rĩ, cigana atĩa. Wĩra ũrĩa ũrĩ naguo rĩ, ona ũngiuga wĩra ũcio rĩ, no ũhote kũ sustain monthly contribution? Tondũ ningĩ waga kũrĩha mĩeri 3 rĩ, wĩkoraga ũkĩheo default notice. Waheo default notice, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ ma Ndirĩhotete, ndingĩhota, ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na kũ na kuga nyũmba ĩyo nĩ yaku. Na harĩ mwaki ta niĩ rĩ, ngũkena mũno ndakũhe default notice. Tondũ nyũmba nĩ ya Tondũ nyũmba nĩ value yake. Value yayo ndakwendeirie rĩngĩ mirioni inya, no rĩu value rĩngĩ nĩ 6 million. I'll be very happy. Ũngũmĩcokia thoko. Ngũmĩcokia rĩu na thogora ũrĩa wa current, na ngũcokerie mbeca ciaku na ũrĩa ndakwendeirie. Korwo ndathondeka Ũguo niĩ. ndathondeka rĩngĩ mirioni igĩrĩ, na nĩwe wa lose. No ihoya ti mũndũ akorwo No ihoya akĩamũkĩra. ritũ rĩ, nĩ atĩ ona tũgĩcokeria tũgĩcokeria mũndũ mbeca icio, tũkoragwo tũmũhete option ithatũ. Twambe tũgũ transfer kũrĩa cheaper project ĩrĩa angĩkorwo harĩ nayo. Kĩndũ gĩa kerĩ twambe tũkũrore kana hena project iranjĩrĩria tũgũ transfer harĩa. Na rĩu macio merĩ mangĩkorwo hatirĩ na ndũrenda kana ndũrenda Kana ndũretĩkĩra. Ĩĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa gũtũka no gũcokeria mbeca ciaku na tũgĩkũhe gũ charge kĩndũ gĩtagwo default default charges which are tiyo target ya ya, ya developer. Tikio gĩkeno, tiguo wĩra. Tiyo tiyo gĩkeno gitũ. Tũngĩenda o mũndũ wothe wanjĩrĩria na ithuĩ akarĩkia na ithuĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na akegwatĩra mũciĩ wake. Ndĩrenda ũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa nĩ ũndũ wa mathaa. Kiugo gĩaku kĩa mũico, ũtaro kũrĩ mũkenya, kiugo gĩaku kuma kũrĩ kambuni ya Sprinter, ũgĩ waku, Paminas wĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ waku. Tahĩria mwĩroreri arĩ ta kiugo gĩaku kĩa mũico na ningĩ ũmwĩre ti mũico niĩ nawe gũkorwo tũgĩcemania. Thengiũ mũno Njũgũna. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgũri wa nyũmba rĩu nĩ ũtuĩkĩte wa kũnyihio ũrĩa wa, ti ta ũrĩa warĩ tene, atĩ ũgũri wa nyũmba no andũ arĩa mangĩkorwo na mbeca nyingĩ. Wĩna ciaku nini no ũhote gwĩ commit na deposit, acoke ũkarora okorwo nĩ ũkũhota kũrĩha marĩhi maku ma monthly contribution kana cash flow yaku nĩ njega rĩ, kana yaku na ya mũtumia waku no cihote gũ sustain that. Ũka twaranĩrie kana ũthiĩ harĩ developer ũrĩa ũngĩona hihi nĩ ũrenda kũgũra nyũmba kũrĩ we, na nĩ egũtuĩka wa gũgũteithia ũkinyũkie ikinya gwa ikinya. Ndũkae kũmaka nĩ ũndũ wa mogwati marĩa meragwo atĩ ĩ mangĩaga gwaka kaĩ mangĩaga kũrĩkia, nĩ tondũ hena hena agreement ĩrĩa ũkũheo warĩkia kũrĩha 20% na ũkahota kuona nyũmba harĩa hothe. To nginya ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ cia kũgũra mũgũnda ta ĩka ĩmwe thĩinĩ wa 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 kũndũ kũrĩa prime thĩinĩ wa Nairobi, no wĩgũre no ũgũre mũgũnda kũhĩtũkĩra kũgũra kanyũmba kamwe thĩinĩ wa apartment. Ĩĩ. Maũndũ macio mothe nĩ gĩthomo kuma gũkũ gwa Sprinter. Twĩ nake Paminas na ngakĩmenya mwĩroreri no akorwo ũkĩgwatĩra maũndũ macio mothe na ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo kana agĩkoma na thayũ ta mũndũ wĩ gũkũ nĩ gwakwa mũrango wa gũthũcio nĩ mũgeni. Ngetwo Njũgũna Ng'ang'a na ti kuga atĩ nĩ kwambũra twambũra hema aca, maũndũ no marathiĩ na mbere kwagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na ikorwo mũciĩ wa Kameme TV. Ndũkenyenye mĩtambo ndũgathiĩ haraiha na ningĩ Ndũgakorwo wĩna guoya wa kũnjũria kĩũria kana wa kũnjĩra, Njũgũna tũrenda mũndũ mũna wa handũ hana. Tũthiĩ na mbere kwĩrorera.